tukeru gani are madako to adaka ga nane harere mwena rietago nyama nyama twera gwoturu genya mwikiri ocia gwetwo ano kuri marugaga hiti cierwo iruge kiria mundu eriragiria riri ari munini nindikitie kuona nikio ngai amuheaga aria marugaga na mitigi cierwo iruge ni marathimiirwo mirurini iyo mwinaga mburi cierwo iruge ng'ombe na tucau twariga na iriga ni ndiendarugaga muno ndiri cierwo iruge thegere na rwigi aria marugaga matuire maiyaga ngumu ndio mikora hindi ya mathako ta macio ndetagwo ndadi ni ciana ciihi mugwanja na irĩtu atatũ ũrĩa warĩ nyina rĩu nĩwe mahĩndia ndĩna ciana ikũmi nĩtigie nĩ makobi arĩa metuaga mĩkora nĩo maiyaga merirĩria mao ngai nĩ amakinyanĩirie arĩa metuaga ng'ombe makauga makamwo nĩ maririmire rĩu nĩ ng'ombe cia mio.